Aremi a macani makoretwo na mateta kĩũndũ rita igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma igoti rĩa macani, ũndũ ũrĩa matũrĩte moigĩte o matuĩkire ngombo cia thigino yao. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na kamweneni ga kwĩgiria maithori maya na mĩnoga yao gũtuĩka ũguni thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho kuga nĩ ĩiganĩrĩte na mendekithia ma mogarũrũku marĩa marenda kũgathĩkwo harĩ ũrĩmi ũyũ. Ona gũtuĩka rũhonge rwa KTDA nĩ rũkoretwo rũreganĩte na njĩra nene na mogarũrũku maya, kamĩtĩ yugĩte ĩno noyo njĩra ya gũteithĩrĩria mũrĩmi wa macani na gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ wake, na ũndũ ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi a macani. Na njĩra andũ mũno KTDA matige mbara na arĩmi, tondũ KTDA mandĩkĩtwo nĩ arĩmi, na ũrĩmi wa macani no nginya ũgacĩre, na nĩguo thirikari ĩrenda, na nĩkĩo ĩraretere these regulations, na regulations nĩ njega mũno tondũ wakorwo ta management fee mbeca iria irarĩhagwo kwĩ KTDA nĩ iragũire kuma 2.5 to 1.5%. Ningĩenda kwĩra arĩmi wa kũrĩa marĩ, arĩmi a majani, nĩ twathikĩrĩrie kĩrĩro kĩenyu, na nĩ tweiguire mũgambo wenyu, na nĩ twavingia wendi wenyu. Kwoguo gũthiĩ na mbere nĩ kũrũmĩrĩria regulations icio tũravĩtũkithirie goro twĩta kamĩtĩ ya mbunge, na kwĩra Minister Munya anyinye kũnyinya na hakikishe regulations icio nĩ ciaga implemented. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire kanjũ ya magavana na njĩra nene makiuga itua rĩao rĩa kũregana na mogarũrũku maya nĩ rĩa wĩyendi, na mũrĩmi wa macani nowe ũĩ ruo rũrĩa ageragĩra. Governors maraugire anga mateana kuruhanio nĩ ũhoro ũyũ o rĩrĩa maũndũ aya mabĩtũkua nginya nĩ arĩmi, na kaunti ciothe iria ikũragua majani, both the ministry na kamĩtĩ ya delegated registration nĩ ikoretwo ithiũrũrũkĩte kũndũ kwonde na igakorwa igĩseek views cia mũndũ o wonde. Ona governors kana mũndũ o wonde arĩ open forum angĩũka abeane maoni make. Kwoguo nĩkĩo tũruga majani ti ma gavana, ti ma KTDA, majani nĩ ma mũrĩmi. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie KTDA kũnina macira marĩa magathĩkĩte magoti-inĩ, makiuga mũrĩmi wa macani nĩwe ũrĩ na kiugo kĩa mũico igũrũ rĩgiĩ magetha make. Kuongerera mbeca icio no nginya tugarũrĩre maũndũ ũrĩa marekagwa tũmacenjie, na kĩndũ kĩa maana mũno nĩ kuva mũrĩmi voice kana kuva mũrĩmi mũgambo wa kuga ũrĩa arenda maũndũ ma majani matwarithwe na mbere. Na KTDA ĩngĩthiĩ na mbere gũkũria hĩa kana kũnenehia hĩa, minister ena rũtha kũnyitĩrĩra arĩmi. Ũguo mheshimiwa mũnene wa Mbogo ekugĩte, mheshimiwa wa Kirinyaga Central, minister ona no introduce management company ĩngĩ, ona monopoly ĩno rĩ ĩkoretwo ho rĩ ona to njega thĩinĩ wa industry, makoretwo magĩtwara mbeca cia mũrĩmi investment citetĩkĩrĩtio kana itahetwo kĩara kidore nĩ mũrĩmi. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.